tuheagwo niĩ rĩu ndĩ governor ciothe ndĩrahũthĩra na mĩcara wara taru turenda turathondeka basari ukona gurahe mundu basari ya ciringi 2,000 tigiti wa guthie Meru gutwara mwana ne 5,000 tu maundu turore maundu mau tucoke tuge atiriri twina president Uhuru Muigai Kenyatta na ithuĩ ti kwenda turenda Kiambu turarora bururi wothe twina legacy projects nonire wega Kibaki ambĩrĩirie Vision 2030 akiambĩrĩria legacy projects ici rĩu nyingĩ turona irakwo nĩ Uhuru cionetwo hĩndĩ ya Kibaki turenda kuga atiriri projects iria itari completed ri ithuĩ kwanja andũ a Kiambu ri na andũ a Mount Kenya ri turenda kuhakikishwa ati uri okuoya nĩ gucirikia turenda kuhakikishwa atiriri iria nacio cie thĩinĩ wa Vision 2030 ri iria itambĩrĩirio ri nacio nĩ ikwambĩrĩrio o uria gwathondeketwo gutiri mundu uguka gucenjia game ĩyo gatagati-inĩ turenda kuga atiriri projects iria ciothe ithondeketwo ri twanona kundu ta barabara kundu ta Githunguri nĩ hĩndĩ ya Magugu gwathondekirwo barabara nyingĩ muno no gutiarĩ na programu ya kuripea barabara icio riu ciothe ni ciathu turenda kuhakikishwa atiriri ati kwina maintenance ni gwakwo kwina maintenance ya barabara iria igukorwo ciekwo riu ri turenda ithuĩ twaria maundu mau tori mo maitu na mangĩ maingĩ ma jua kari na kiri tucoke twiyuria atiriri Azimio point iria 10 ri na ciekuo ri pesa mfukoni baba kia maundu mau ri twiyuria atiriri ithuĩ mathina maria twina muri no uria turona Azimio 10 points ri no uria Azimio thirikari hana ri ni turona maundu maya maitu ta mageko tondu ya muico thiini wa Azimio 10 points ni uhoro ucio wa continuity ya projects turore twarora ri twiyuria atiriri ni moko-ini mariku turaigua twina thayo in whose hearts are we safe ni moko mariku makari riu tuthuĩ twĩ Kiambu to make decision kuringana na wendo witu na welfare itu ti yanyu kana ya mundu itu ithuĩ enyewe no governor akioneka weta watuire itua tene well titua ndatuire tene ndoigire atiriri utongoria ri wambagirire reke ngwire ingithwa ndongoria itikinyagira nyeki naguo ithuĩ ni twarorire na tukiuga na tukiona handu haria tungihota kuona tungihota kwaririria taguo ru turaria nawe ungikorwo ni urathikiriria ri no ngwire mathina makwa angikorwo ndurathikiriria ri ndigikwira mathina makwa riu ri igogona riri arucure kuria Thika Stadium ni ria Kiambu kana ni ria Mount Kenya igogona ria rucio na ni turera andu muno ri Thika no ti ria Thika ni ria Kiambu na ni ria Kiambu na Murang'a tondu ni uramenya Thika andu aingĩ aria maruta wira kuu moima Gatanga na makoima Murang'a twina andu a Gatanga magoka tondu turaria uhoro wa atiri tofauti ya Murang'a na Kiambu no mihaka yekirirwo no onongorwo ri Thika turoiga ati ino ni Azimio ya Kiambu yothe kwa andu ni makakorwo moimite Kiambu moimite Goriva moimite Ndeia magoka tondu turenda riri tukirikia ri andu magakorwo me convinced ati Azimio la umoja na founder member wa mbere wa Azimio la umoja ni Jubilee na ni ukona rucio Jubilee tondu Azimio la umoja ti ODM Azimio la umoja ni movement na founder member ya munene ni Jubilee haya riu gukwira atiri othe ni magako mokite kuma kona na kona nigetha to make decision na riu twambiririe gutwara campaign yo na mbere kwa andu maranuguna ati ti involved na mibango ya igogona mucemani wa rucio makaigua ta maiketio ja ni amarabanga by the way irabangwo Kiambu ni tukorwo twi very organized tondu ungirora riria tuigire kumiria ithuĩ twari county area yoimiriria andu aingĩ muno na ithuĩ twari register votes nyingĩ muno 90% ni undu wa gukorwo ni tukoragwo na arrangement ikoragwo njega muno ni tukoragwo na kiama gikoragwo gitongoretio ni andu a biashara business community kuma business community tugakorwo na andu aria metagwo professionals aya ni andu professional aria metagwo professionals aya ni andu professionals na ndikwenda kumagweta ni umoi na Kiambu ni maticokaga na thutha professionals aria makoragwo riu me thini wa Kiambu tugacoka tugakorwo na public servants
twina andu aingi muno na madithi maingi makoragwo na kuunja a Kiambu magoka tukanyitana nao tugacoka tugakorwo na ateti andu aria twinao thiini wa Azimio members of parliament othe tukoretwo twinao thiini wa arrangement now involvement ri no muhaka mburi ya bethinjwo ni andu amwe nyama igirio ni andu ayangi andu ni maroiga ati ni tukoretwo twirate ni ku invite tariu already kwina invitation irathie through air ni tugeretie kuhurira andu no tucoke tuge atiriri na he muthuri ndahurire muthuri wa bata muno moya-ine nake ndiramuhurira thimu ndiramwira ni ngwera guka ku invite ugoka mucemanio witu aranjira atiriri ni nyorori ona ngoro ndu na invite no ingigoka tondu ni Azimio haria yathie no mwaka ngoka koguo ri ni important kumenya atiriri mucemanio toyo ndungihota gwitwo everybody no umuthi ira ni ndiraambiriirie na umuthi andu akwa ni tukuhota kurichi andu aingi muno nigetha no reke huthire kahinda gaka tondu ni njui kuri andu maratuthikiriria mete othe nigetha please ndamuthaitha turenda gukayuria kiwanja kiu kia Thika Stadium nigetha tuonie andu ati ithuĩ Kiambu ni ithuĩ murango wa kuingira Mount Kenya na ni mwiri ni tweragwo andu aitu a Kiambu reke inde mwiri ni tweragwo ati tungikorora Mount Kenya ni nyitagwo ni homa rekei tutikwenda Mount Kenya nyitwo ni homa no rekei tugakorora please andu moke ni tuthondekete mibango tondu njoke njuge arrangement ya Azimio tutihũthĩrĩte mbeca cia county ona ciringi ona imwe itongoretio ni mbeca cia Azimio koguo maundu maria mothe makoneka na tugacoka tugateithio muno andu amwe magatuhe nginya ta dome taru kuria tugekira kuria mucemanio ni kuria Mount Kenya University graduation ground na tuhetwo kuu ni chairman Gicaru agatuhe dome koguo kwina andu matuhete generously agatuhe nginya kiria mai maria makanyuo koguo mbeca iria tuhuthirite ciothe ciumite Azimio na tuhetwo ni andu individuals. Haya, good, thank you governor. Tuikerie nigetha tuge na hinda aria gukirora nginya message iria andu maratuma studio. Tuna governor wa Kiambu Mheshimiwa Daktari James Karanja Nyoro turaria cia ukuria na uteti wa Kiambu. Wona twacoka governor ri he maundu meri ni ngwenda muno tondu ndirarora haha na message. Number 1, kuriha contractors and suppliers kiuma ogiuma utacoketie andu amatigekena. Number 2 gakuyo turacokereria mwiroreri. Aya, good, thank you. Gethi na mbere na kwirorera Inoro TV ni twingira ithaa ria muthia ria tabarira Inoro rucini koguo governor tukuhe ringi ndagika ta 15 uguo turikie nigetha thutha ucio tukorwo na Betty Maina director wa kuria kwa The Water na ngwenda tuthi hari ciuria iria igire doria tugithie bureki cicokie twite gucicokera thina wa suppliers no horo wa pending bills ni kiroda kinene muno kia affected county governments na ni jariti oguo ngoiga level ya pending bills tanu ni turendaga ko fruit infrastructure board tere ya fruit ro ni Laikipia na undu umwe ungigiria ona tuthie na mbere no horo cio ni undu wa mathire tondu ni kuragwo ni gwikagwo credit rating thiini wa Kiambu twina mathire maingi muno. Today as we talk on tugeretie pending bills ciari 5.2 billion na ni tuhotete kuriha bilioni 2 ni mwenyewe na nwamenya ngarikia miaka 2 mweri 31 mweri uyu comfortably umuthi no gwira ndina list yo ni tuhotete kuriha pending bills cia bilioni 2 na ni twetereire riu mieri ire tigarite ni tureciria ni tukuriha pending bills cia between 800 na bilioni 800 hagwe bilioni 1 tondu ni turihite kindu bilioni 2 problem ire ikoretwo iho na andu no maigue ni ati kwina pending bills ciekirwo audit 2017-2018
na icio ciothe iria cierirwo nĩ eligible na ineligible tondu nĩ twagĩire committee ya kũrora icio ineligible icio nicio ciothe tũrĩhĩte no nĩ gwacokire gũkĩoneka atĩ kwarĩ na pending bills ici ingĩ 700 na icio itiaeditirwo na rĩu tondu auditor general agakorwo very busy muno agatwĩra committee ĩrĩa twaappointire na ĩrĩa twaregistire nĩ kũrora icio 700 tũhote kũrĩha tutokite 18-19 no amenya niguo ucio ungi akirikuo niguo twagĩire pending bills cia 2.5 billion riu ri ona thina uria twinaguo munene muno tukugo ndirenda kwira andu aitu atiriri pending bills ni turathi na mbere na kuriha unfortunately controller wa budget oigaga ati ciagĩrĩirwo kurihwo na kindu gitagwo FIFO ati first in first out kiria uria wokite mbere no kurihwo mbere uria wokire muico no ukarihwo muico riu ngo twatwara twamwira akoiga twambe turihe cia 17-18 na cia 17-18 cio imite kuma 13-14 riu thina uria twinaguo umuthi Kamau Bwire governor ni ati andu suppliers ni undu ni twerwo ati turihe mathire maria ma mbere uguo aratwira taru iria irahuthira irokire last year tutanahota kuriha ni undu wa covid akoiga acio no mwaka tutige na riu acio last year nio maraturutira wira niwe urenja mai niwe ureka atia riu tukageria kumuthaitha tukamwira atiriri tu balance rei tukirihe aria mbere nigetha tutigwo na mbeca cia kuriha aya angi ni ndirenda kwira andu aria tuwite pending bills ati twina mupango munene muno ta riu twina mupango wa own source gatagate ka riu na mweri wena he mbeca nyingi muno turenda gucollect cia own source revenue na own source revenue wona twahota gucollect ndikwenda kuga ni mbeca cigana tondu ni njui andu aitu ni maramenya ati ni turareha ma license ni turareha physical plans ni turareha land rates mbeca icio iguthie gutuongerera kuriha pending bills na nikio ndoiga nie korwo ni nie ndirorio ngirikia mwaka wakwa mweri wenana nigukorwo ndihite bilioni hakuhi 3 pending bills haya good koguo ri no njire andu aitu makorwo me patient na ni njigua ruo muno tondu ni njui ni kuri andu mahingiirwo mawira ni no tutika politicize also pending bills tondu controller of budget and a list ni atwitirie master list agitwira rehei ona mwarehere tukarora kana aya neo andu aitu makorwo me patient na ni njui ni kuri mahuragira thimu please ni tukuhota ku control kiu kingiri ni ndekire atiriri mbere ni uitwa kiri na arrangement ya United for Kiambu na ni ndaiguire uru muno ni undu wa uria twakoretwo twi hamwe na tugicoka tugituika scattered arrangement ira twari nayo igigithuka riu eheria behavior ya andu na nie ndari umwe victim wa gukorwo ati arrangement ya United for Kiambu ndari organizirwo nikio ndanyitire andu ari othe mari United for Kiambu ngiuga ninkumarehe thirikari-ini irrespective ya behavior ya mundu ngirehe mugwe ngirehe the late Aquirin uretirwo nginya mwiga andu ega riera-ini na ngirehe Gakuyo ucio ungi ni agithire ni ndamenyire ati ngirehe Gakuyo ri also ni ndirateithia andu aria mena thire wao tondu riria oka hakuhi na hau abiciri andu ni mekuhota guka kumenya haria mekumukora makimuria mbeca cia icio cia akiri na thire nacio no ni gugithiete wega tondu ndikwenda kumwaririria ni atindikite maundu maria atindikite ni akwiyaririria no riu ri naguo riu ndungihota gu control mundu uria kuga tondu mucemani ucio twari thiini wa Thika wari mucemani wakwa ni ni ndatwarite fire engine ya Thika ni undu wa kwambiriria kweheria mathina ma miaki na ndina fire engine ingi inya nguthie ngitwaraga o kundu twarikia Azimio na nie ndatwarite itari noteti no undu uria ndonire ni ati ateti riu mambiriirie na ucio ni undu ngwaria uhoro wa Azimio rucio mambiriirie mucemanio woka we ugakorwo na gakurubu gaku
karoya placard ciaku iguru nake uria gakona gakurubu gake riu no karigwo kana mucemanio uyu ni uri ugwitite kana ni uriku kuguo ndeto ici kiuma ri cioimire nie itoi na ni njariirie Bishop Gakuyo muno nginya ona ira ni turaririe mucemanio ni ura turari na ndiramwira mundu ni akinyaga handu tondu kirikaniro kiugaga ati tungiuga tutire na mehia ni kwihenia turehenia no tungiuga ati twina mehia Ngai ni mwega ni atuhagira kuguo ndamwira undu ucio tondu ni unyititwo uru muno ni agirirwo kuherera atumia na nie ni ndera andu mucemanio wakwa ndugucoka guka guthukio ni andu kuguo ri mweri kenda andu ari othe mararugama iti ni makarizaini kuguo nie ndi kahinda-ini ga kweheria Gakuyo kuma thirikari-ini yakwa na riu akorwo njira no ni nguga atiriri ahoe kuoherwo ni andu na andu mamuhoere na andu mamurore tondu rimwe na ithui ni turoraga undu tukona ringi ni ukwenda mahoya haya koguo ri ni ngwenda kuga horo ucio na njugi ati maundu mamwe maria mekagwo ni andu amwe aria tunyitanite namo ti kuga ati nie mwenyewe ni tunyitanire tondu mucemanio ucio ni ndoigire tondu mugucanio wari wa Gakuyo na Alice Ng'ang'a ni ndoigire nie ndi governor wa Kiambu ndirenda aikia akura Alice na aikia akura Gakuyo na aikia akura Ndwati na aikia akura Kamau wa Kang'ethe kurigurira ndoka nie ndire na preferred candidate nie ndirenda ciakwa noguo niguo tugwika na ningwenda kuga ati rucio ri muthenya wa rucio ni very important na ni njui ateti ni mapangite makurubu mao mae ukoigiririo uyu ukoigiririo please Kenya yothe igakorwo itwiroreire uyu ti mucemanio wa Nyoro na andu aria angi marenda kuhuranira iti u ni mucemanio wa Azimio ni mucemanio wa bururi wothe ni mucemanio wa thi yothe twire andu aitu twambe twikire temperature yote tithi tutige kuga ati tukagera handu hana ni twakora na andu meritwo ni makoigiriria ng'ania ka ni makashauti ng'ania tafadhali neguo ni ngenda gu plead na andu a Kiambu mureke tukonia Kenya na tuonie bururi wothe uhoro wa Azimio na thayu ati no tukorwo turi na mucemanio ukajio mathaa ma rucine kwoguo tukabia mathaa ma thainya niguo tugakorwo twi kuria town hall na iyo ni andu invited kwoguo mundu agakorwo na kandi aria magathi town hall kuria Mount Kenya graduation ground kuma hau kuria nakuo stadium ukaigurwo kuma thinashara no mucemanio ukambiriria thainyanya thaa 11 tukorwo turikitie ni ngoka na kamera ciakwa no ni ndigibangite andu akugire okay no wetheka ne stronghold ya Gogoyo he mundu ragucokeria ngatho haha aretwo Francis Kamanga Njoroge kuma Limuru arauga kama ucokeria governor Nyoro ngatho ena ngoro njega tondu ni ateithitie innovation ciakwa muno thengio your excellency ndagitari Nyoro wacokerio ngatho cio mwanake uteithitie muno kana mundu uteithikite kuria Limuru na innovation ciake undu ucio ngenerere kuri andu aya mwaheire wira wa njohi bondi na andu acio matire mariho mbeca cia ugavana wali horo wacio na Kachure Baraza akunda ikaigire ugu ithatu turekereria andu a njohi ne ndona message cio wa mbere muthuri ucio oigo horo wa innovation no ndimucokerie ngatho muno tondu reke ngwire no tukorwo twina barabara na tukorwo twina maundu mau mangi mothe no tungikorwo andu aitu anake aitu anyinyi matire na mawira ni wira wa turaruta na nikio uraigua undu umwe turenda kuga ni uhoro wa itawezekana ati andu aitu tuthondeke mawira ta riu umuthi tiga ni mucemanio wa rucio tungiatinda na European Investment Bank thiini wa Kiambu tukirora tuki-identify ma industry maria tukwenda moke European Investment Bank ehanite bia ni turenda guthondeka leather factory thiini wa Thika ni turenda guthondeka textile factory kiwanja kia Aprats tuigoti ni tondu mugunda witu ni woirwo no to mwaga tweterere ku riu tondu turara out of time no mwaga tuko twina kio tuguguo ri thiini wa mweri wa February ni tugakorwo na kiumia kigima kiria tureka innovation
an enterprise week. Haya. Aliu nigetha turore andu acio aria mena innovations na aria mangera kuingira biashara-ini. Uhoro wa koguo hau ni twanyita wanjuri uhoro wa andu ajohi ri ni twaritie nao Liquor Board ni twaritie nao na no uria ugithie ATM ri na iguo njiraga andu maita maingi ugithie ATM ukoreta na mbeca ti kuhara ya hara ni mbeca cia thira ni twaririe na tumauite milioni 15 ni twarihire milioni 6 na ni ndamerire na ngimera mweri uyu ni tukuriha milioni icio 9 tondu riu kwanja turamabatara riu tondu ni hindi marathie ku inspect irabu nigetha tuhote guci license by mweri uyu githira koguo ni twaritie na chairman na ni njui kaundu karia menako no ndamathaitha ati tukirikia mweri uyu nitugukorwo turihite cashiers ni undu twiciritie muno niguo cashiers ni makoretwo matigitwo magakorwo matigitwo mieri 2 matari arihe mundu mwe twiciritie ni ati cashiers angikorwo ni uramwenda mieri 3 mieri 4 na mieri 6 uguo ni kwirania ni uramwenda ni turamweciria uria tungimahe contract nigetha maingire thiini wa payroll tondu undu mwe ukaga ni ati tukiriha payroll kindu kia mbere kikiria kiambaga guthie ni mishara ya payroll riu ya cash ukaga rita kuringana na control of budget kuguo manyite ati na twaretie na union na ira ni turasainire contract na union ya kumariko organize cashiers mamenye ni ndrameciria nginya Agatundu Hospital no meciria othe ni turame wega Tundu Hospital ni tukuridi gukorwo ni tukwaria wega tondu ni Agatundu Hospital ni twamiciire na KU referral koguo kwahota gukorwo kwina cashiers ya KU referral no ni tukwaria gutire cashiers ona umwe ugutigwo nja. Haya, good, thank you. Riu governor gwenda ukiuge uhoro ni wacira na twakuigua mwige na wakuwa wa mbere ni kumucokeria ngatho na gucokeria andu a Kiambu ngatho mwaka ni mweru thiku ni 14 kuma ria twambiririe mwaka ni wambiririe na maundu maingi muno ithui twina murigo munene muno twina ageni rucio tafadhalini ona andu mangikorwo mutumia na muthuri mangikorwo madisagriete ri ageni moka monanagia mari me hamwe muno ona mainuka bare kambiriria please ndamuthaitha muthenya wa rucio rekei ageni moke na ndathaitha muno ateti tafadhali tiga kurehe andu aku kiharo ati nigetha umenyeke we wiu aria maikagia kura na tiacio bakoragwo kiharo aria maikagia kura ni ara marakurora kuria na nitukageria kuuga na twarie tuge andu aria mokire guthukia mucamanio ucio tafadhalini tukorwo twina thayo ageni mainuke wona mainukari riu tucoke o kuria siasa-ini citu cia Kiambu ndamuthaitha muno mugoka mucamanio wa rucio nigetha tuhote gucira nyumba nyinyi iciraga utuku na rekei ndimwire kambuni ungikorwo wi major shareholder ucoke uone he mundu urenda kuguithia kambuni yaku na niwe major shareholder uria munene yani yathira riu takirubi kambuni ciake riu ati uria munene wone we mundu urenda kumiguithia umenya ni gukunina arakunina ithui andu a Mount Kenya na muno andu a Kiambu 2.7 million people twi shareholder thiini wa bururi uyu na twi shareholder ni ithui twagirirwo kumenya ati bururi uyu no mwaka uthondeke baita no mwaka ko wina thayo na no mwaka tuteithike ndamuthaitha thank you muno governor Nyoro ndacokia ngatho asante tuonane rucio kiwanja kuria Thika Stadium directio twamekinyia hau nigetha tucanjamuke o hanini thutha ucio ningutwarithia na mbere uhoro wigie itemi ria andu ethi hari gwaka bururi ona oteti ona maundu mai tondu studio tukorwo na Betty Maina ni wakuma kuria Muranga na akoragwo ari director kuria kwa Athi na director wakwa Kevin Kamau arajira ni uhoro munene.